Kule manya ginya nyama zita kubali siku. Na kwa ndira ngwira thiko ici. Ira ko icagi story iria ciakoragwo kuo thea no longa. Ciathirire. They are slowly dying. Ona muceraniro ura waceranagirwo. Uria athuri macamanagia ringi kamukawa-ini hanini guthoma uria kwera gwati mathire guthoma kagatheti. Gutire maundu ma muthemba ucio tondu wa riri. Nduyo na nacio thimu ni ciagire raithi wina thimu ya 5,000 wina thimu iratonya nginya internet. Riu bata to bado. Yes. Na no igwa baba wanyu hindu arakuhurira wina guku. Morio kweru atia. Ndira kauru baba. Na ni ndie na uru. Mutikire okuo. Tutire na uru ithwe bairetwe haha na maito guo. Ukihorera. Na ithu ti na uru turi haha ni hingo twakwa taumira wira riu ti hingo ukiveregenya nigetha tugikome. Na ni ukurigana muri ndakwirite last week ngikwira uhoro wa mbeca iria cia ndagitari Kiminda. Na ni akugerete haha. Ni akugerete haha. Na ni guconoka njonokire. No ndakimwira maundu make no ndireka atia. Ndirarora. Uikaire atia Murio. Reke thaici ndikaire wega no rucio bugwikinya mbai thaa 7 ni ngagwikiria ugakorwo wikite wega muno na githe ndurakimenya ni nginya no 5 ugakorwo tuteithĩtie muno twina maitũ guo na ingĩamba kuona 3,000 no nyambe gwikiria ici tikumuriho kahora no ngikiona thaa ici ri okorwo wina cio ndũike ndimwikirie enda kugura bando ni bando ciarenda Aigire Facebook. Era bado cia utonya Facebook. Ni bado cia. Wamugire icio ithatũ-rĩ. Akagũra bado cia 5. Akagũra bado cia 5. Akameje sawa. Keso tendi. Ucio makare story na mamu wanyu. Gũtirĩ. Mwana no.